Nĩ hakuhĩ mweri ũmwe kuma rĩrĩa kamĩtĩ ya ũiguano gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro yombirwo. Kamĩtĩ ĩno ĩkĩhokwo kũrũmbũiya mateta ma mũng'ethanĩro na kũnina mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari ĩrĩa yacũngĩrĩirie makĩria ma andũ 50 kũrwo nĩ mĩoyo yao, ikuũ cia aingĩ ao cikĩrĩkana ciaumanire na borithi kũhũthĩra hinya mũkĩrũku. Na ona mĩario ĩno ĩgĩtanyagwo gũcokia thayũ wa kĩũteti kũrĩ arĩa matigirwo na ona mĩario ĩno ĩgĩtanyagwo gũcokia thayũ wa kĩũteti kũrĩ arĩa matigirwo na nguraro njũru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno ta Cody Achieng na Godwin Omondi, na mĩtangĩko ĩrĩa yarũmĩrĩire thutha wa nguraro ici ndĩngĩmareke mone umithio o wothe. Walipiga tanki ya maji na ikanifinya kwanza ya 10,000 liters. So ile mimi kung'ang'ana kujaribu kutoka, mguu ikakuwa haiwezi kimbia. Nikaenda kwa jirani yake next, nikamwambia, "Madhe, nifungulie." Nikakanifungulia, nikakaa kwa kiti, ndio nikaangalia mguu yangu. Nikapata mguu imekaa hivi, imevunjika, alafu hapo ni risasi, unaona mahali imepitia. Nimekuwa nikiugua hiyo wound na niuma 24/7, akili yangu ifanyi, yani inashindaga tu nikishtuka ile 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 risasi, nashtuka tu hiyo umekufa, umeshutiwa. Hata nikipanda gari, gari ende hivi bam, inani affect. Arũgamĩrĩri a gĩkundi gĩa kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ IMLU makiuga aya erĩ no gatagatĩ ka andũ 300 arĩa manyamaririo nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano. One year of the KK government, we are looking at 415 Kenyans who've been directly affected by this regime, by the torture of police, and we call upon Kenyans to not look away and pay attention to this. Ũmwe wa marĩa President William Ruto ekire wona aingĩra ũtongoria-inĩ nĩ gũbunja rũhonge rwa maabitha a borithi rwa SSU, ũndũ ũrĩa hihi warĩ kĩonereria kĩa wĩrutĩri wake kũhũrana na njũragano cia borithi. No mwaka ũmwe kuma hĩndĩ ĩyo, ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ IMLU wonanĩtie andũ 128 nĩo moragĩtwo nĩ borithi kwa ihinda rĩa mĩeri 11 mĩhĩtũku, na gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2022 na 2023 ciĩko cia borithi cia kũnyamaria mũingĩ ciongererekete nginya 482, namba ĩrĩa yambatĩrĩte kuma 232 gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2021 na 2022. We demand that the president prioritizes the protection and enjoyment of fundamental human rights and freedoms. Freedom from torture and related violations is not a privilege. Accountability is dimming. Why? Because of the pronouncements by the top government leaders, including the president, commending the police for a job well done. Yet, we are saying 128 people have died in the hands of this government. Harĩ namba ĩno, andũ 314 nĩ arũme arĩa nĩ mbeũ njĩthĩ ya gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 18 nginya 35. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa IMLU Peter Kiama akĩrarakwo nĩ riboti ĩno, kuona ũmwe wa ciĩranĩro cia president hĩndĩ ya kambĩini warĩ kũgitĩra mbeũ njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ kuma mĩaka 18 nginya mĩaka 35, acio nĩ waingĩ, na tũgĩtara namba ĩyo tũratara namba ya kĩndũ 65% ya ciothe makoretwo marĩ na thĩna ũcio, na namba ĩyo ũngĩmĩrora ti namba nini ũngĩciria atĩ Gĩkundi gĩkĩ rĩu nĩ kĩandĩkithĩtie gũthũrimwo werũ kwa mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ĩgiĩ mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa borithi na oho kũgitĩra mbeũ njĩthĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.